Utoimagaraga oigaga no nyina oĩ kũhiũria mũithũri kana kũihũra. Umagarangaga ũkamenya nĩ cihiũragio na ikaihũrwo na mĩihũrĩre ngũrani. Kĩmera gĩa gathano nĩ kĩahĩtũka na rĩu nĩ twaingĩra kĩmera kĩa mworia nyoni, ũrĩa nĩguo mweri wa kanana, no twathiĩ na Gĩkũyũ kanori nĩ mweri wa gatandatũ. Gĩtũmi ũcio tũrahĩtũkire nĩ mweri wa gatano, akĩrĩ imera iria ciũkaga gũtwĩra, na kwoguo ũrĩa wa gatano rĩ ũrarĩ kĩgongona, na rĩu nĩ tuoka mworia nyoni arĩ tũrie kĩoni arĩwe mworia nyoni, gĩtũmi nĩo marĩona, na kwoguo nĩ tuoka kĩoria kana mworia nyoni, nĩ mũgũkĩũria kĩoni kĩrĩa maronire harĩa gathano. Na nĩkĩo ndĩrakĩenda aragũri hũngi tũke tũragũre na ndari, kwoguo rĩ tũgũciragũra na ndari, nacio ikũragũrwo nĩ hũngi, nacio tũgũgĩcitema na ikĩro na marũngo ma ndari. Tũkwanjia na ndari igĩrĩ, arĩyo mũro kana rwambo, rũrĩa nĩruo rũrĩambĩrĩria, gĩtũmi ĩyo nĩyo ĩrĩũka kũgaya, na kwoguo hatarĩ igĩrĩ rĩ tũtingĩhota kũgaya. Igĩrĩ ũngĩmĩtaranĩria na igĩrĩ rĩ igũgĩũka inya, nayo inya rĩ nĩ ĩgaĩkaga, nayo inya rĩ nĩ ndemi ya kĩgongona kĩa mwarĩki. Kwoguo icio nĩ igĩrĩ na igĩrĩ twataranĩria, iria ciuma mũro na mwambo cioka inya, ikĩrĩ kĩgongona kĩa mwarĩki. Inya ũngĩcoka ũciongerere inyanya rĩ, inyanya nayo ĩkĩrĩ gĩcanjama rĩ, gĩcanjama gĩkĩ no gĩkorwo gĩ kĩega kana no gĩkorwo gĩtagĩrĩire rĩ, wanganĩrĩria inya na inyanya wacitaranĩria rĩ igoka 12, ĩrĩ ũragũri wa ũguũrio na ũtaũku wa ma. Atĩ 12 nĩ ũguũrio na ũtaũku wa ma wa ũragũri. 12 ũngĩtaranĩria 1 na 2 rĩ igagĩũka 3, arĩ magai ma mũciĩ. 12 nacio ũngĩtaranĩria na 2 rĩ cigagĩũka 14, nacio 14 rĩ 1 na 4 ũngĩcitaranĩria rĩ igoka 5, irĩ kĩgongona kĩa gĩtoka, atĩ nakĩo kĩu nĩ kĩgongona gĩa gĩtoka gĩoka 5. 14 ũngĩtaranĩria na 2 rĩ igoka 16. 16 nacio ũngĩtaranĩria 1 na 6 rĩ igũka 7, nacio nĩ ũngai arĩ ũthingu wa ma. 16 nayo ũngĩmĩtaranĩria na kĩbũgũ rĩ ĩgũka o 17, o iria ũngai na ũthingu wa ma. Nayo 16 ũngĩmĩringanĩra na 6 rĩ ĩgũka 22, nayo ndari 22 rĩ ndĩcenjagia, ĩhana ndari 11 ĩrĩa nĩyo njata ya mwamũre na mũrekio wa ndũire. Na kwoguo rĩ ona 22 nayo rĩ no taguo, ona 33 rĩ no tayo, na rĩu nĩ twamba gũtirĩre hau ha 22 ĩrĩa ndĩcenjagia. Nao aragũri hũngi mweri 22 wa kanana, ũrĩa nĩguo mworia nyoni wa 2026 rĩ nĩ makagomana aragũri ama arĩa magakorwo makĩarĩrĩria, magĩtarĩria na makĩandandũra marĩa ma itũ ma Gĩkũyũ. Kwoguo mũthĩ ũcio wa mweri 22 rĩ nĩ hagakorwo ndarĩria na thathaũrĩra ya aragũri
ama aria tuona ni mwamure na murekio wa nduire. Gitumi tuona ndari 22 na 11 na 33 icio ithiite igwatanite iticenjagia ri. Koguo ri ni hagakorwo araguri acio amure na arekio a nduire magioka gutariria na kwandandura maria ungienda we gutaukwo. Na koguo ri ta wikinyie kuo mweri icio 22 wa Mworia Nyoni niguo wa kanana gikiro-ini kia 2026 kuria mucii wa nyumba ya kumumereria, kumuhoreria na guthuthira ngenge iria igakorwo cie mucii ucio wa nyumba ya kumumereria, kumuhoreria na guthuthira ngenge. Koguo ni kuria mwena kana rwere rwa Kamiti 44 na neme tugakiuga ni Familia ya Ufariji Children's Home. Niyo ndakwira ati Familia ya Ufariji Children's Home niyo ndakwira ni mucii wa nyumba ya kumomereria, kuhoreria na guthuthira ngenge rwere ruu rwa Kamiti ya 44. Koguo muthi ni nduku ya mweri 22 wa kanana niguo Mworia Nyoni gikiro-ini kia 2026. Koguo ri we wendaga gukatungana na araguri aria ori araguri mararagura ri gitumi ni ago tawe ri. Koguo muthi ucio ri ugakorwo wi awago na ni wega onawe ugekinyia tondu wi mundu mugo wone uria araguri megariuraga, uria araguri mahungaga, nawe ri giuke ukahunga na ahungi acio aria magakorwo matongoirio ni njuki hungi. Nawe uka wihungi niguo uke wihungire uraguri uria ungikorwo ukienda kwandandũrĩrwo, gutaukirwo na gutaririo. Koguo ri onawe haya ugoka utaririe kiria onawe wina ugo wakio, uraguri wakio, na ni ugathikiririo gitumi ri uria ugakorwo ni muthi na nduku ya araguri. Nawe ndukiri muraguri, ndukiri mundu mugo, nawe ndukeia ugekinyia kou na ni ukona ma uhungi uria ugakorwo wikuo. Ndagikwira ni rwere rwa Kamiti 44 mucii wa nyumba ya kumomereria, kumahoreria na kumathuthira. Nawe ri ndukagirwo kindu ugakorwo onawe ukihunga. Kou gugakorwo gukihungwo ni aciangi, ndukeia ugagikinyia kuo. Ndagikwira muthi uria niguo mwambo ni 22 wa Mworia Nyoni niguo wa kanana gikiro-ini kia 2026. Njuki hungi gikiro gia 3 kana irungo ria 3. Ndweia onawe ugagiuka wone utaririo, wandandũrĩrwo, irua rikahungwo muthi ucio ati ni gikiro gia 3 kia njuki hungi, nario irua ri rikuo. Koguo ri kiro ri ni gitumukite giuke nawe uhunge irua ati ni njuki hungi gikiro gia 3. Rwere ni Kamiti 44 mucii wa nyumba ya kuhoreria, kumereria na guthuthira. Familia ya Ufariji Children's Home. Wikinyie kuo ni